Marehire transformer makiuga atĩ nĩ gũcenjia maracenjia transformer ĩrĩa no kũripũka yaripũkire kuma ona mathiĩ matiacokire rĩngĩ. Koguo no tũhoe thitima citũ tũcokerio na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Thĩna ũyũ nĩ mũnene mũno. Ngwĩciria transformer ĩno ĩhũthĩkaga njirũ ng'ima na kwagĩrĩire gũkorwo na transformer makĩria ma 5, no rĩu cirahũthĩka transformer ĩmwe njirũ ng'ima na yathũka, na nĩ indo citũ tũtinde tũkĩrwo. Rĩu maikaikara magoka ikagwa magacokia mwena ũmwe ikagwa, magĩũka magĩkua transformer ĩrĩa onokorwo no yagũaga no yatũteithagia, magĩkua. Rĩrĩa mathire magĩcoka makĩmĩcokia Friday, yoka arĩa matigirwo magĩkĩra ĩkĩhũra magĩthiĩ. Rĩu twarũmĩrĩra andũ a Kenya Power arĩa kũrĩa customer care marauga atĩ maramenyire thitima nĩ thũku, transformer nĩ tũrenda mweri 22, ũguo ona yathũka matiaribotire, gũtirĩ kĩndũ moigire. Andũ a Rwai tũrakĩrwo matirĩ ũndũ moigire. Rĩu arĩa maroiga atĩ tweterere thitima, rĩu nĩ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio wa thitima, thimũ tũtirĩ, ciana ciĩkaga homework na kando, andũ ona gũkũ gũtirĩ ũtheri, ũtukũ mathiaga ũguo, gũgakorwo kwĩna mathĩna, ũici wa barabara, rĩu gũgakorwo kwĩna thĩna ũguo. No tũmorie atĩrĩrĩ, matũrehere transformer. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, tũkĩrwo atĩrĩrĩ, transformer ĩrĩa ona yarehwo nene ndĩgũtũteithia, ũguo twerirwo mekĩre kanini harĩa na macoke mekĩre nginya haha. So for 3 weeks we'll still be waiting for power irudi ndio tuanzishe businesses ziendelee. Kwa transformer pale tumejaribu kuzungumza nao mpaka tuko niko na evidence ambayo wananitumia, wanatuambia coming soon, coming soon, na wanaendelea tu kuniambia coming soon. Sasa wakati tumejaribu kueleza ya mwisho, mimi akaanza kunitumia vitu ambazo hata sielewi, na mimi sijauliza story na token, maneno ya token au niuliza story na mimi nawaambia story na mita na nini stima. Sasa hao Kenya Power ni kama mchezo wanatufanyia. Juzi wamekuja mpaka hapa juu, wanakuja nasema ati laini ni mbaya. Laini ni mbaya wapi? Si watutengeneze ile transformer basi ikuwe mzuri.